Kĩandutu nĩ kĩmwe gĩa gĩcagi kĩrĩa gĩtigĩrĩtwo mũno kumana na wiki naaĩ, no rĩu mbeũ njĩthĩ a gũkũ na airĩtu arĩa magĩaga ciana gatene nĩ mambĩrĩirie gwĩbundithia kothi cia moko nĩgetha gwĩthema na methugunda ma wiki naaĩ. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũgĩtarget Kĩandutu kana young mothers and young fathers, tũkoraga andũ acio nĩ ũkoraga nĩ mara expose na maũndũ maingĩ mũno, rĩngĩ drugs, rĩngĩ mũirĩtu rĩngĩ ona okorwo ndegũkinyua drug ũgakorwo nĩ expose maũndũ maingĩ ma gũkorwo nĩ rĩngĩ nĩ ona kĩmwĩrĩ, nĩ ona mwana nĩagĩa mwana ũngĩ, okorwo nĩ mwanake rĩngĩ nĩambĩrĩria kũhũthĩra drugs. No ũngĩnyita meciria make ũmuonie ũndũ angĩka na moko make, nĩ gũkora mũndũ ũcio ndanathiĩ kwĩ mĩtugo ĩyo. Mbeũ njĩthĩ aya magĩbundithio gũthondeka mĩhuko na bahasha makĩhũthĩra maratathi. Nĩ maita maingĩ tũrakoragwo tũtarĩ na mawĩra ma kũruta, no thaa ici ũguo makoretwo magĩũka, nĩ tũkoretwo twĩna handũ mũndũ angĩhitha, so hata ukora inaweza kuwa imepungua. Indo nyingĩ ta kaki sugars cia kuwekera sukari, snack bags, envelopes na cover cia mabuku na bado shoppings. Mũtabania wa mũbango ũyũ Charles Kemani akiuga tabarĩra ĩno ona nĩ ĩrateithia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ tũrakombainĩte training ĩno na Thika prison na tũkoretwo twĩ gũkũ thikũ mũgwanja. Tũrokĩte ku empower community kũmathomithia gũthondeka maratathi ma cukari, bahasha, kaba cia mabuku, gift bag, box cia keki na product ingĩ nyingĩ cia eco-friendly cingĩteithia our environment. Na bado we have been also recycling waste, recycle waste. Maratathi maitũ marĩa magotwo nĩ marenda gũkũ Kĩandutu, tukamonia magotwo nĩ macio ũrĩa marĩ handũ ha gũcinaga magekĩra maĩ-inĩ magathondeka makara. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Kĩandutu Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.